advancement conversation yo no mĩarie mĩaka 5 tekuhinyia ndereti ndũngeni no horo tondu technology nayo ni yumite kuraihu yes agwira technology cenjagia o gwakia kuri timu cikaraga thi makorwo makirora uria tukugia new innovation tondu ni nginya gwe thimu irarutirwo wira they have a full size project yes thimu ngiiga haho kiheana uhoro uga project ruthingo-ini yes riwe yo kire advancement ya technology yes nayo tije go kiheana uhoro ta miguthite gatege ya hota dinge ukiandika mbea tu you see mobile telephone andu aria maguria thimu maria mbere aria you know everyone knows someone who had a phone ciaumo thimu ici cia mungurio yes tondu thimu cia mbere cia mobile phones ciaumaga around 250,000 aicio ndari kana mutigaire riri muchura Kilonzo akiheana uhoro woria it was a process guthie kwa Kenya Post kuheo mobile phone it's ahuthirie 250,000 then yes girimana mere ma 50 and it was a very heavy ni mutambo we munene yes hetu itiakire cia ndothe acha no na akigura go huri reu no na you see unless you are not at that level oichoka uyo kathimu reu of course the Motorola's came in fast to this country na ndore magurie Motorola bereri they equally had no one to call au nikireti na nikio mamecuragia handu uramiona tondu wahota kwa kumeigua Yuna makinya handu akameseto gwe muko akahutia haringitoni karira agetua ne kwayaro aroya negicagi kagega muno ina thimu yes mararia na mundu uguo konjera rimwe hindi o credit yari ya magana mau matano na yari ya wota yakura ya time ni ya thonga no ni cia karagia ya time hindi yo yes mundu uri wari wa mbere kugura thimu gicagi-ini ri agura thimu no igua atiri henjarie nake kena warie ruthu ndagika Salago Gai niwe ni araria Gai Isi andu gwitikira ati mundu mwaria nake na hatiri waya ri uhoro ucio ndu wagekagia andu muno of course those Motorola's came thimu igioka ciokete cicenjetie of course some you know upwardly mobile people would buy a Nokia that 310 na wale mamugurire yambe iyoko uguo no andu somewhere in the society nyamwanyi tego wo githaka kanya mukara kanyoka ya gutharu thingo kaigua eka vibrate that 310 was not your average phone asa na diari erio no riu hire yegania ringi makiria no ndo yoketari erio yes no iranyita neke nyiha in terms of size exactly neke tuka kana very beautiful yes okay nyeguo neo ni arehire riri uhoro wa composer now people had shops in River Road ciao gwikirira rwimbo nduri ya Jokonia na muthuri murata witu wetagwo Kiogothe andi kumutengura kwa ihinda riri ali gwikirira rwimbo yes we akiro rwimbo rwa Jeni Muthoni ena code yes ngire na kama hurira riu asa hurira of course ri ni wa cokire uyu kariu eho ya hana riu I think yo ni yari Toyota ya thimu Motorola ciho na sage mwiki yari very funny ya hana Wing Road ya kuhana na bainyanya na Wing Road no Wing Road ko horokeira
some few upwardly mobile people would buy Sony Ericsson flaps. Na itiari spare. Asa. Ya huruka ni yetu. Ya huruka. Ugo musage muri. Musage mugo akiri ya ordinary. Musage mwari wa ordinary. Tona wali mwari haba Sony. Wana kabuti kana. Na hari ugathi mukage. Na nikiendete muno ni atumia akuru. Kareko. Etagwo ni C113. O Motorora C113. Kari karaudi haha gicicio-ini. Kana iguru ya mutore. Kau nako kari kano kiuru. Kana kariuga kanini. Karigo kabu. Someone else sent me the ringtone ya thimu kau. Nigetha andu maririte. Gasi 113. Ke mwikete kanitha-ini mwaiguaga. Kagambite. Kaniuro ni kau. Ũkona mũtumia thiĩte ihenya kũhoyo wenda namenya ũkahorie watangaga andũ kanitha ng'ima na nĩho nginya aya matangatho ma kanitha mebundithire kuga nĩ tũraririkania andũ makĩingĩra kanitha makahoria thimũ ũmenya thimũ gaka-rĩ it could not go down with silence ona gũgakia tu itũra rĩothe nĩrĩamenya kĩroko itũra nĩrĩamenya nĩ wakia thimũ ũtukũ gĩthi toro nĩrĩamenyaga you have retired aigua gaka ĩkagambaga atĩa I don't know whether I can get that kau nĩ kanũ kana hinya mũno kanyamũ kau na gatiarĩ ha kũnyihia volume atiarĩ anga volume yoka ĩ standard na nĩ karitũha mũno cũcũ wanyu akũnete ũmwĩkĩrĩre namba kaniũrũ kau nĩ karĩ nginya ha gwĩkĩra mũhĩndo wa gũcuria ĩĩ nĩ karĩ na provision ya mũhĩndo na profession na tũmĩndo tũu nĩ twendagio either mũhĩndo kana na nĩ gacokaga gatumĩrwo nguo ĩna nyororo acokaga ekĩrwo ga 50 hau gatumagĩrwo nguo no thimũ ĩyo C113-rĩ harĩa yokire kũhũthĩrio-rĩ nĩ harĩa yanjirie rĩu kũheanwo ta kĩheo rabu-inĩ cia harambĩ yarie mũrĩathi na mbere kũgũra rabu ũrikare no wĩhotanĩre thimũ ĩno ĩgĩcoka ĩkaikara ĩkĩgĩa na sister wayo wetagwo C118 nayo yarĩ ndungu yana container ya ngari ya maĩ of course guwe gathimu kangi gokire a very nice Nokia is the first one that had an FM radio yarĩ Nokia T2610 yarĩ 1110 not the 1110 yarĩ 11 key T1110 ya mbere gũka na FM radio yes na iho yarĩ na ga screen card na no yacokire gĩtuĩka atĩ nĩ internet enabled ĩyo nao nĩ yarehire revolution na ma legends marĩa mangĩrire ti no horo ũyũ rĩ to horo ũrĩa ndagũkinyia haha rĩ matinda site yetagwo warp trick ndacuna rũkomo wĩ thaa 8:42 mathaa ũkĩmenya